Tamara Blessings Kafura taunini ya Nyeri gutwirwo kinyonga ojoria ya maramomoreirwo ibanda mwena wa Githurai gutara hathara ya makiri ma mbeca na mwiri wa murutwo mwe uria uragwite rũĩ-inĩ rwa Thiririka Kiganjo ni warutwo ani guku nyendagia nguo na riu kumania na haha ndire no ndungi ingika tondu riu ni ndakinyio muico ndire no ndungi undu kiongo giakwa gitire kiralo ndungi wa gwika maica-ini tondu undu ucio niguo njui miaka iria ngore coketie ngatho ni undu wa national government to national government ni nyitanite riu na county getha ihota gututeithia gutheria Nairobi tondu Nairobi ni gukoretwo na ration ya mai maita maingi mai makwa matiraigana. So wito wangu kwa vijana wenzangu ni tuchukue kura and let's not be silenced by this regime. Let's not be silenced by kuliwa na polisi. Let's stand together na tutetee haki zetu. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 7 twambiririe igoti-ini na mundurume uria wanyitikanire na mahitia ma kuraga kairetu ti Tamara Blessings Kafura ka miaka 7 mwaka muthiru ni atwirirwo kioho gia kinyonga ni igoti ria Nyeri. Mushirithania wa igoti inene ria Nyeri Dennis Kizito niwe wakundika kioho giki kia maisha kuri Nicholas Julius Macharia wa miaka 35 akiuga kurigana na mahitia maria atafamilie kio kiu ni kiagirire na Tamara tugirio ngerewe no mweri-ini wa 5 mwaka muthiru thutha wa kunyitwo kia hinya guito na gucoka guthikwo rungu rwa gitanda kia mwikuirwo na itua riri ria umuthi riukite riri cira ungi wa njuragano ya unyamu o ta ino na ria uriga gutungio kairetu kage ti Chantel wa ruguru ka miaka 9 urathie na mbere Leuru wa Mbogo ni akoretwo akirumanirira na ici. Nicholas Julius Macharia mundurume wa miaka 35 uria wanyitekanire na mahitia ma kuraga bibi Tamara Blessings Kafura tariki 24 mweri wa 5 mwaka muhituku ni atwirwo ihera ria kunyongwo ni igoti ria Nyeri. The sentence must reflect the offense, denounce the conduct in the strongest term and protect the society and serve as a deterrent measure. Therefore, accordingly, I find that you are hereby sentenced to death. A death warrant shall be transmitted to the competent authority for signing and carrying out of the sentence after 30 days stay of execution. Section 204 of the Penal Code authorizes that, and Section 69 of the Prisons Act provide on how that is to be done. The Prisons Act provides this way. When any person is sentenced to death, he shall be hanged by the neck until he is dead, and the sentence shall be carried out in a manner as the commissioner shall direct. Section 204 provides that the sentence for murder is death. Itua riri riakinyanirio ni mucirithania wa igoti inene Dennis Kizito Magare akiwa itua riri riumana na unyamu uria watungirio mwana uyu kuona kimaramari giki gitionanirie tha ona hanini kuona ni kianyitire mwana uyu kia hinya na thutha ucio gikimuraga na njira ya kumuita. Minor, you ruptured her, leading her to severe hemorrhage after boring copious amount of spermatozoa in the ruptured vagina of the minor. You then proceeded to strangle the minor by smothering her. The minor died of asphyxiation due to suffocation under excruciating pain as described by the convict himself. Justice Kizito akiuga mundurume uyu ni nyamu njuru na itari na tha na kumwita ndwira ti kuiganu kuona uyu ndafatie gukorwo agikarania na muingi. The pain suffered by the minor cannot be fathomable. It is beyond human understanding. Describing the convict as a beast will be an understatement. The offense was aggravated by unnecessary use of sexual violence. The convict abused a position of trust. He did not exercise any restraint. Aciari a Tamara makiuga itua riri ni ria mahe kihoto ona gutwika Tamara ndagicoka muoyo. Ruo ruria kagereire kare kana kanini uria gekirwo na muno muno ndiraiguaga uru ngoro-ini yakwa na ngahoya muno Ngai muthenya uyu kinye ore ndirahoya Ngai aho kioho kia kunyongwo no kioho. I'm very great. De na ngatho nyingi muno na ndirahoya no baby Chantel akugia the same justice. Mwikuirwo aheo ndiku 14 gucokia cira riko agikorwo ndanaiganira na itua riri. Handu-ini Hinoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.
nĩ ngatho Theuri. Rĩu tũthiĩ mwena wa Gĩthũrai kũrĩa onjoria arĩa maraire makĩmomorerwo ibanda ciao mwena wa Gĩthũrai gĩa Fortify rĩu matigĩtwo magĩtara hathara nene ya mbeca. Rũhonge rwa waki rwa Kenha nĩruo rũtabanirie ũmomori ũyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa kwararamia barabara nene ya Thika hamwe na gwaka thitĩnji ya mbathi. Na Mwandĩki Moses Ngigĩ nĩ ekorokete mwena ũcio na aranĩria na onjoria. Rĩu tũthikĩrĩrie makaya mao. Na nĩ makiri ma anjoria arĩa makoragwo makĩonjorithĩria mwena ũyũ na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hĩndĩ marongania kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtigarĩte thĩinĩ wa thoko ĩno, tondũ nĩ marakoretwo maheo notithi ya thikũ 7 nĩ rũhonge rwa waki wa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenha, marerwo mehere tondũ rũhonge rũrũ nĩ rũrenda gwaka kana kwararamia barabara ĩno kumana na mũhatĩkano ũrĩa ũkoragwo ũrĩ gũkũ. Nĩ tũkoretwo twaranĩria na amwe a onjoria ya marauga matirerĩtwo kũrĩa megũthiĩ na no twende twambe tũthikĩrĩrie makaya mao. Njĩtagwo Wairimu wa Njoroge nyumĩte Gatũndũ, ndĩrendagĩria gĩbanda harĩa kĩanda, rĩu ndakora nĩ cibomorirwo ciothe na njũkĩte gũkũ ũtukũ na nĩrona ũrĩa hana. Twakora mawĩra maitũ mothe nĩ mamomore na gũkũ rĩu tũrehokete, ithuĩ tũrĩa hũria biacara tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Na tũgĩcagũra thirikari na twaciragia nĩwe gũtũtetera na rĩu tũtirateterwo. Ithuĩ gũkũ no gũtinda tũgĩthĩnĩka tũgĩethaga ũrĩa tũgwĩka na indo ici imwe citwara nĩ ithire. Kuguo no hathara theri tũratara. Uthiĩte hathara hana? Thiĩte hathara ya mbeca nyingĩ mũno tondũ nyuma na ibanda 4 gũkũ rĩu gũtirĩ kĩndũ ndĩnakĩo. Rero nĩ mũraretwo notithi, nĩ mũretwo harĩa mũgũthiĩ? Gũtirĩretwo harĩa tũgũthiĩ, no kũheo notithi mũkerwo mũthanatirie mbere kũmomorerwo. Mamomoraga ũguo ningĩ ũgacoka ũkona nĩ mathiĩ tũgacokia ibanda. Rĩu thabarĩ ya gũthiĩ Singa, rĩu gũkũ nĩ gũthiĩ Singapore kana nĩ gũthiĩ gũkũ Russia kũrakĩrũo. No kahinda kau gakweheria indo citũ rĩ tũtinaigana tondũ andũ aingĩ nĩ mararutanirie indo ciao ta makonteina ta konteina ta ĩrĩa ĩ harĩa ũguo ĩrĩa rakorirwo mwene atambĩrĩirie atakĩte kũmĩoya tondũ kahinda karĩ kanini na andũ aingĩ agũkua matironekaga andũ a gũtwehereria indo ici gũkũ. Hathara ĩrĩa thiĩte hathara ta ngiri 30 harĩa. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku ũnjĩre we ũrekaga atĩa haha nĩkĩ kĩragũthirwo na ũthiĩte hathara ĩhana atĩa? Niĩ njĩtagwo njũĩkaine ta Olembute na niĩ gũkũ nyendagia nguo, na rĩu kumania na haha ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka tondũ rĩu nĩ ndakinyio mũico, ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ũndũ kĩongo gĩakwa gĩtirĩ kĩrarũ ũndũ ũngĩ wa gwĩka maica-inĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo njũĩ mĩaka ĩrĩa ngoretwo. Onjoria ya rĩu marakaĩra thirikari kũhetũkĩra hihi kũrĩ ministry ya wonjoria ĩkorwo ĩkĩmaigua na nĩgetha hihi narĩ macokererie harĩa mararĩ kana makĩonio harĩa mangĩthiĩ na mbere na gũkĩonjorithĩria, tondũ marauga ihinda-inĩ rĩrĩ wonjoria wa bũrũri nĩ mũthũku biũ, matirĩ na mbeca mĩhuko, ciana cirakoretwo ciacoka thukuru, amwe na matirĩ marakĩrĩha nyũmba, na rĩu nĩ marenda mateithĩrĩrio tondũ gũtirĩ na handũ hangĩ mangĩkorwo makĩonjorithĩria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩrora maũndũ ũrĩa megũkorwo mahana mwena ũyũ, no ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ njokie mwaro kũrĩ we ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gĩthũrai gĩa Fortify Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Moses Ngigĩ. Asanti, nĩ ngatho mũno Moses Ngigĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte ministry ĩyo ĩrĩ na thirĩ wa ciringi birioni 25 mbeca iria irabatarania gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Duale augĩte harĩ kĩgĩna gĩa ciringi birioni 38 iria marabatara magairwo o birioni 13 thĩinĩ wa bajeti. Gũkĩrĩ ũguo augĩte thirikari nĩ kũgaya kĩgĩna gĩa ciringi birioni 5.3 bajeti-inĩ ya kũimbaibia na nĩguo kũrĩha mathirĩ ma ihinda iraya ma rũhonge rwa NHIF. Minister ũyũ ningĩ nĩ agũmĩirwo nĩ ihinda iritũ gũtarĩria makinya marĩa thirikari ĩroya kũramata mathibitarĩ manene na kũgacĩria mũbango wa SHA makĩria. Rĩrĩ gũkoretwo na makaya kumana na mathibitarĩ maya kwaga kũrĩhwo. We will put in the NHIF legacy debts between 0 to 10 million, totaling about 5.3 billion, accounting for about 95% of the total NHIF debts. We have agreed we are going to put them in the supplementary budget. Rĩu tũthiĩ mwena wa Gatũndũ na mwĩrĩ wa mũrutwo wa thukuru wa Polytechnic wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro ũrĩa ũragũire rũĩ-inĩ rwa Thĩrĩrĩka mũico nĩ warutwo. Mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa George Ngigĩ ĩrokire rũcinĩ rũĩ-inĩ rũu rwa Thĩrĩrĩka, mũrutwo akĩrĩkana arathiĩte gũthambĩra rĩrĩa aratũngirwo nĩ mũtino ũyũ. Werũ wa Mwangi nĩ egwĩkinyĩtie harĩa mĩhang'o ya kũmwetha ĩgũtwarithagio na mbere na aranĩria na aikari. Na haha ndĩna aikari arĩa hihi maragĩkorirwo magĩkĩonera mũtino ũyũ nĩ magũkorwo magĩtũtarĩria nĩkĩ kĩrathire na mbere. Twanjĩrĩrie na marĩtwa maku my sister. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jude wa Njirũ, ndĩ wa haha rũgongo Mũmbũ-inĩ.
niĩ ndĩraimaga wĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ndĩrona anake mokĩte matengerete ihenya rĩu athuri arĩa mararĩho maratengera ihenya nĩ ndĩratengera tũroria nĩkĩ maraiga ĩhĩ nĩ mũrutwo ũyũ mokĩte gũthambĩra marĩa atatũ ũmwe wao agwa acio erĩ maraiga magereragia kũmũkania ararega arathia thambĩrĩte rĩu nĩguo tũrambĩrĩrie gwĩtana andũ turetana andũ maroka mwĩrĩ ũrageria kũrutwo ararema rĩu nĩguo twaũrokera mũthenya ũyũ ũngĩ atĩ kũratuĩka mũrutwo ũyũ arehetwo thukuru Monday ya kiumia gĩkĩ arehirwo thukuru Monday kũringana na arutwo acio arĩa maratwĩrire arehirwo thukuru Monday aha ndĩ na mũikari ũngĩ ta twĩre kana handũ haha nĩ hakoragwo he gwatina kana ũyũ nĩ mũndũ wa mbere kũgwĩra haha njĩtagwo Jimmy Ndithi kuma Kĩganjo gũkũ Gatũndũ haha to ũyũ tu ũgwĩte nĩ hagwĩte angĩ nĩ hagwĩte mũthuri ũngĩ na akĩrutwo na kana kangĩ kagwĩte na gakĩrutwo rĩu no ũragũire mũthenya wa ira rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrageria kũmũhonokia twĩna anake a gũkũ no rĩu county government tũkũmĩũria atĩrĩrĩ ĩrarega gũtũhe ũteithio nĩkĩ yũke ĩtũrutithie mwĩrĩ ũyũ wĩ haha nĩ ngatho werũ wa Mwangi tũthiĩ rĩu kaunti-inĩ ya Kajiado na aikari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩ matarĩtwo kũhanda tene mbere ya mbura ya kĩmera ĩringĩte oho morĩtio mahande irio iria ikũraga na ihenya kuona mbura ndĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ kĩmera gĩkĩ mahetwo mataro maya hĩndĩ ya kĩgomano gĩkuruhanĩtie arathi a rĩera na ataramu a ũrĩmi tũrĩa wacuka wakĩaria aratarĩria nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya matasi ya Kajiado ya rũgongo nĩ kuo arĩmi aya kuma Kajiado ya rũgongo magomithanĩtio muoroto arĩ wa kwamũkĩra mathomo megemainie na ũhandi wa kĩmera mama tũngĩthiĩ na mbere na kũmathingatarĩ nĩ gũtũteithia tondũ thĩna witũ nĩ ũndũ wa kiangazi-rĩ maĩ ndimo makoragwo na thĩna no tũngĩhota kũgũrĩrwo matangi onakorwo tũkũrĩhio kĩndũ kĩnini nĩ tũkũhota kũinvest maĩ na nĩgetha tũhote kũhanda nĩ haha matarĩirio gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo kwamũkĩra mbura nyingĩ ũkĩringithania na icigo mbunge ingĩ cia Kajiado kuma gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa gatano. We agreed by consensus that the Kajiado County is going to receive a near average to below average rainfall, that is 80% of Kajiado County, but the 20% which being the north and the north part of the west sub-county, they are going to receive near average to above average rainfall. Na kupitia hiyo shughuli tukaweza kutengeneza advisories za kila sekta ambayo tunaendelea disseminate kwa communities kuhakikisha kwamba tunafikia kila mmoja especially wakulima na wafugaji ili waweze kujiandaa vile inavyofaa kulingana na ule msimu ambao tunaenda kuingia wa March, April na May. Nĩ kumana na ũguo arĩmi morĩtio kũhanda irio itiganĩte o hamwe na arĩa marĩ na mahiũ kũgĩa na njĩra ingĩ ona cia gũtega maĩ nĩguo kwĩgitĩra kumana na ng'aragu. Arĩmi mahande tene no mbura ĩno ya wiki ĩno ĩraura ĩno ti ya kĩmera mahande gũkinya mweri 5 kinya mweri 10 makorwo maharĩirie mĩgũnda yao na mahande irio iria ikoraga na ihenya ta mbembe, mboco na waru na mĩrĩo. Twagĩa maĩ tukariganĩrwo no nginya tũmaige wega. Rĩu rĩrĩa kwĩna kiangazi gũkaga maĩ gũgakorwo na kwaga maĩ mũno especially ka wĩ mũndũ wa mũgũnda kana nĩ ũrarĩma kana wĩna animals. You need to also try to mix ndiposa wakati ambapo hali ya anga inabadilika kaweze kuwa tukiwa affected, kwa sababu miaka kadhaa ambayo ilipita unakuta kwamba haswa huku kwa sababu watu wengi ni wakulima wa kuweka mifugo, unakuta wakati ambapo hali ya anga inabadilika mifugo mingi inakufa na wakati inakufa inaleta hasara. Ũrathi ũyũ wa rĩera ũkinyanĩirio kũgerera kũrĩ ũnyitanĩri wa athuri a ũkabi oro ũndũ ũmwe na arathi a rĩera a Kajiado. Ngĩribotera Inooro FM kuma matasi ya Kajiado ya rũgongo getwo wacuka wakĩarie. Na muthia gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Mombasa nĩ mamenereirie ngahĩha iria ikoretwo ikĩoneka mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti makumithĩtie ngahĩha cia ica ikuhĩ mwena wa Gĩtengera kũrĩa mwanake ũmwe ahũrirwo rithathi na akĩũragwo hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa watongoragio nĩ seneta wa kaunti ĩno ya Nairobi Edwin Sifuna. Morĩtie honge cia ũgitĩri tabanio thuthuria nacio makinya mahiũ ma kĩwatho kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia. Mwandĩki witũ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ Francis Madi atũtirihire na riboti ĩno.
Geikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Mombatha mapembeni, mbeũ njĩthĩ aya moigĩte nĩ kĩeha kuona mwanake mũnini akĩhũrwo rithathi nĩ maabithaa a borithi, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũratũmũra ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũgitĩri mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti, makiuga ũgitĩri ũbatiĩ kũgacĩrithio. This is violence against young people and we want to condemn that with the strongest terms possible. The state is obligated to protect the rights of young people. I stand with my fellow Gen Zs here who condemn the killing of our innocent young guy. Serikali investigates the reasons of his death. Mathiĩte na mbere na kũria mũtongoria wa maabithaa a borithi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Douglas Kanja oe makinya mahiũ ma kĩwatho, makiuga njũragano ta ici ikoretwo akĩhanĩka akirĩte ate kuoya ikinya o rĩothe. So tunaomba investigation ifanyike, tujue Bwana Vincent ameuliwa, na kama hiyo ndio mpango, we are not boarding. And we have seen there's no government body ambayo imeongelelea juu ya kuuliwa kwa Vincent. Mathiĩte na mbere na kũria rũhonge rwa gũthuthuria ũruti wĩra wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ rwa IPOA rwĩke ũthuthuria, makiuga ikuũ moko-inĩ ma maabithaa a borithi ithiĩte na mbere na kũingĩha. Kuna wengi sana wameuliwa. I'm even aware it's not just Vincent ndiye peke yake ndiye aliuliwa hiyo siku, na kuna wengine wameumia. So we don't see the sense of the 10-point agenda kama vijana tuendelea kuliwa. Kahinda-inĩ kau mathiĩte na mbere na kũria mbeũ njĩthĩ merutĩre na moe kura kwa wĩingĩ nĩguo kũrehe mogarũrũku ithurano-inĩ nene ciũkĩte. So wito wangu kwa vijana wenzangu ni tuchukue kura, and let's not be silenced by this regime. Let's not be silenced by kuliwa na polisi. Let's stand together na tutetee haki zetu. Na kwa serikali ni moja tu, tafadhali msituue. We are the tomorrow. Kituwa sisi hakutakuwa na kesho. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB, license number BK 0001080. Ewa togori irie Musa
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Ĩni na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani agocwo, ũkĩrĩ mwega kwerwo atĩa. Aniana nire mwega, ndirĩ na kaũru. Nĩ aramithi mweri 19 mweri ũyũ tũrĩ wa 2 mwaka wa 2026. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na Jesu nĩ Mwathani. Ndoka na nĩgetha tũrikĩrie na twĩna ngatho nyingĩ kũrĩ Mwathani gũtũhe kanya na mweke ũngĩ wa kũgomana. Ona mbura nĩ akoretwo agĩturĩria na mangĩ maingĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra. Rĩu harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, karibu na nĩgetha tũrikĩrie. Onawe silent listener, ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM, Facebook-inĩ ya Inoro FM, na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, blessed and favored. Ona arĩa me kũrĩa diaspora, ona silent listeners, ona kwa SMS, kwa X @Inoro K mũturu wa mũirũ, karibu sana. Na nĩgetha ũtwarane ikinya gwa ikinya, nĩgetha tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya, tũgĩthiaga ũguo na mbere. Ũririkane rĩu na ihinda-inĩ rĩrĩa wĩnyerekia, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩnyerekia na kuoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na nĩ egũtuonekanĩra na tũhotanĩre. Na toguo ningĩ tũrathiĩ na mbere tũinĩkĩrĩirie wega mũtaratara wa changamkia Krisi. Nĩ harĩa ũracokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro, ũgeterera mbeca baribari. No rikane changamkia Krisi tũramĩrĩkia Jumatatũ ĩno yũkĩte mweri 23 na nĩ thengio mũno makĩria. Na ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũkahihinya *236*2# *236*2#, ũgacokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro, ũgeterera mbeca baribari. Ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 1,000, 100, kwĩna 200, 300, 500, milioni, milioni na nuthu. Na changamkia Krisi rĩgagĩthakwo nĩ mũtakinyĩtie mĩaka 18. Ũkĩririkane ciũthi no ũkuĩre meciria, nĩ wega gũthaka na ũigĩrĩrĩki. Na nĩ atĩ changamkia Krisi nĩ hĩtũkie na ĩgaterefwo nĩ BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ĩni na tũgĩthiĩ na mbere ningĩ, wathĩki nĩ kĩndũ gĩa bata. Gwathĩka nĩ gwĩka atĩa? Gwathĩka nĩ kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Gwathĩka nĩ gwĩka ũrĩa kwĩranĩtwo. Gwathĩka nĩ kũrũmĩrĩra ũrĩa gũbatiĩ gwĩkwo. Gwathĩka
nĩ wega mũno gwathĩkaga tondũ wathĩka nĩ kũrĩ ũteithio na kĩrathimo. Ona tũrĩ o anini ũkũririkana ona ũhoro wĩgiĩ inyuĩ ciana thĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Arĩ na arĩ ithe witũ harĩa hothe ũrĩ ũgathĩkĩra ũcio wĩ igũrũ rĩaku, wathĩkĩra ũcio ũrakwĩra no wĩke, ũkarũmĩrĩra maũndũ macio. Na Ngai nĩ arabataraga wathĩki kuma kũrĩ andũ ake na nĩgetha makinyĩrie irathimo na agomanage na mabataro mao na agĩage harĩa andũ acio ake marĩ na akeonania na akamateithia. Na andũ arĩa managa gwathĩka, amwe manekora marĩ ohe, amwe manekora ona matarĩ muoyo-inĩ ũyũ, amwe manekora mahĩtanirie rwa gĩthina mondo magatukanĩrwo, arĩa managa gwathĩka okorwo nĩ atongoria manang'aũrwo iturwa-inĩ, arĩa managa gwathĩka okorwo nĩ ndungata maneherio tungata-inĩ, arĩa managa gwathĩka korwo magĩtũnga mathĩna na mĩnyamaro na ruo na mathĩna makaya kwĩrira. Nĩ tondũ gwathĩka na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩ ũkũririkana mũthamaki wĩho, Aisiraeli nĩo meĩtĩirie makiuga tũkwenda ũyũ, na moiga tũkwenda ũyũ, na mũthamaki ũyũ ti ũngĩ nĩ Saũlũ. Na nĩ ũkũririkana maũndũ marĩa marĩ kuo, na nĩ ũkũririkana nginya Saũlũ ũngĩthoma ibuku rĩa mbere rĩa Samueli mũrango wa 15 nĩ ũgũkora ũhoro wa Amaleki, ũhoro wa gũthiĩ kũnina nginya mũthamaki. Ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ to mũthamaki waninagwo, nginya kila kitu kĩndũ gĩothe, nginya mahiũ, nginya mũthamaki Agagi. Ũngĩthoma ibuku rĩa Samueli wa mbere mũhari wa 8 nĩ ũgũkora ona wacoka thutha hani mũhari wa 8 agĩkĩnyita Agagi mũthamaki wa Amaleki arĩ muoyo na andũ arĩa angĩ othe, agĩkĩmanina o kũmanina biũ na hiũ cia njora. No rĩrĩ Saũlũ na andũ ake makĩhonokia Agagi, ona ndũrũme imwe na ndegwa iria ciarĩ njega mũno na ngoima na tũtũrũme na indo ciothe iria ciarĩ njega makĩaga gũcinina. No indo icio ciothe iria ciarĩ thũku na iria itangĩendeka, icio nĩ macininire o gũcinina biũ. Na no igwerĩtwo nĩ Mwathani akĩrwo athiĩ amanine, nerwo amanine nĩ atĩ akĩga gwĩka na agĩka ũrĩa onire nĩ wega. Mũhari wa 10 ugaga atĩ hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova yakinyĩra Samueli, na Mwathani haneho akinyĩre ha kwĩrira kwarahũra Saũlũ atuĩke mũthamaki, nĩ tondũ nĩ acokete na thutha agarũrũkio na arĩa matithagia, gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ. Nĩ acokete na thutha na agatiga kũrũmĩrĩra Mwathani. Nĩ Mwathani ũroiga na akaga kũhingia Maathani. Na Samueli agĩthiĩ gwĩ Saũlũ o ta ũrĩa erĩtwo, na nĩ atĩ Saũlũ ũrĩa akiuga nĩ ahingĩtie maũndũ make maitiganĩte. No Saũlũ akĩmwĩra kwĩ mwanio ngũigua. Kumbe Saũlũ ndĩkũhenania henanagia ndekĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Saũlũ ndarũmĩrĩire mawatho wa Mwathani. Arĩ na ariũ ithe witũ, Mwathani atũbatara twathĩke. Mwathani nĩ arabatara twathĩke nĩgetha atũhande wega, atũrũgamie wega, atũrũagĩrĩre, atũhotanagĩre na atũtũragie wega. Na agĩgĩtarĩria itũmi akiuga we nĩ ũhoro wa kũruta magongona. Na nĩ atĩ mũhari wa 22 thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Samueli mũrango wa 15 ugaga Samueli agĩkiuga atĩrĩ, anga Jehova akenagio mũno nĩ mahaki ma njino na magongona ta ũrĩa akenagio nĩ gwathĩkĩra uge wa Jehova. Atĩrĩrĩ, gwathĩkĩra Jehova nĩkuo kwega gũkĩra magongona na kũmũigua gũgakĩra maguta ma ndũrũme. Saũlũ we rwanine indo ciothe, nĩ atigirie ndũrũme noru, ningĩ akĩhonokia Agagi, githĩ to maciaro ma nyota, nyota mai ta nyota no nyota wambia na ithaka no nyota, ona watonga ndwĩ nyotoka, ona thĩ nĩwe ngĩtuĩka. Na twerwo atĩ gwathĩka gũkĩrĩte magongona. Gwathĩka nĩ kwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gwathĩka nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na harĩ korwo Ngai atũteithia twathĩke, tũtuĩke athĩki. Atĩ naguo Daniel gakĩra igongona, nacio thaiga atoria cira wa Ngai na ndũgetigĩre. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo arĩ na ariũ ithe witũ, rekei tũtuĩke a gwathĩka. Ũhoro wa gwathĩka nĩ gwa bata mũno makĩria.
mwathani atwira gwathika ukirite magongona maria marutagwo wika uria kwagire ni kindu gia bata gukira hudini wika uria kwagireire kwina kirathimo wika uria kwagireire na gutura ni guku rumirira we wangwirire na kurumirira mwathani biu ni kuri kirathimo ni kuri wega wonekaga kwi maundu mega monekaga mwathani arotuteithia mwathani arotuiguira tha ona atongoria maroigua ndumiriri ino yagiire na cahuru ye aria mahetwo na makihokerwo atongoria no matiathikaga na matingagia maundu maria matwiriire ati na manatithero mwathani undu arabatara kuma kuri ithwe ni gwathikira ona gwathika uria kiugo giake kiugite na gwika uria kiugo giake giugite nake egocithie na ithwe na turuhirire igoca Jehova Ngai wa iguru na hinya wothe na rwimbo ruru ni rwa mwarimu Elijah N Karanja. Goca Jehova Ngai wa iguru no mwende muno na meciria mohaku na ugi wothe wa ngoro yaku. Na manatithero gwathikio gakira igongona anacio tha igatoria cira wa Ngai ari na aria ithe witu ni twathike ivio kama ugo moge mundu gwetwo Philip kama wazima maina jeshi othe ya nduthi ya stage ya Wankan uria mwana wazima ugeithike muno no rathimo ni mwathani kanjiro na wewe mitambo-ini na we murathimio kurathimwo muno makiria tugithi na mbere na kwambararia kugoca watheru James Ibogwenda mwena Shiromiri Kajogona team president favored na waona tukiendelea na hii kanisa ya kurikeria ona wajiko Kenogi Kamaja Savashi Nome ona mware wa Gicuki ya guku ni kwega reke kwire maundu ni mathiete na mbere na kwagira miringo iri wa kivyo rajira wikuo richo njenga thengio muno makiria
ona toguo na mundu gwitwo Samuel Maina Mataiga ni ndamuona akejera ni murathime na mwambo-ini ndakuona asante sana. Ona Jogona wa Ruthuri ora Susan Mobieri Jagare ware amukurino kanjira tuyoni muno danu wa madune ndakuona John Kehitine ndakuona Helen Maiginesius ona Fauro wa Maguo Buchare Korea Remuru. Usarimike sana na ubarikiwe tugithina mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani na kumwihokera. Ona Admiro King'ori wa Magumu thengio muno makiria tukira Mwathani ni mana titheru ithu atuteithie na tuhe wathiki na tuhotithie gwathika na tuhotithie maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe kwihoka Ngai ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni mwihokeku ni tondu ni mutugi ni tondu ni munene na no ari turumbuyagia maundu-ini mari mothe no igwa koi wake mura na guku by the way ona tugithina mbere na kurikiria no guo kwina mbeca ciaku kuria gwa Changamkia Chris *236*2 hacogacokia ciuria huthu ikonie Inoro ugeterera mbeca variva na Changamkia anetukie na telefoni BCLB license number 000297 Mushi watu ginota iyo tugithia wega na mbere na gwitikia Ngai. Na ndona mwarimu Ngotho ni wa kuria gugwitwo Kanorero akanjira mitambo-ini ya Inoro na akajira nyumiririe sister Nyambura sister yake gwitwo Nyambura ira ni aratigirwo ni murio gwitwo Mwangi. Pore sana kuri family iyo mahinda maya maritu makiha ona maithori na twakimahora Ngai amahe hinya. Ona he madamu gwitwo Aninya Wira ni matigitwo ni sister yake gwitwo Pauline wa Jiro wa Joya. Pore sana ona kuri ciana ciake Teovin Munene na Tiffany Waithero na macianĩirwo na Anthony Charles Rachel na Zeripa. Poreni sana na Pauline wa Jiro agithikwo rucio Iganjo Village kurigania na Sagana State Road. Poreni sana kuri family iyo na ni ate tugithina mbere undu ungi na mwega na wa magegania muno makiria ni uhoro wa gweterera Mwathani. Andu manahanyuka, andu manateng'era, andu manethera maundu, andu manenda maundu mana ihenya. No mwandiki wa thaburi ya 40 akiuga togweterera Jehova tu. Heno uhoro wa gweterera ukiririirie, heno uhoro wa gweterera na gweterera uhoro wa Ngai ukinyanire, heno uhoro wa gukiririria muno makiria. Kiririkana uhoro wa gukiririria ni itunda ria Roho Mutheru. Kiririkana uhoro wa gukiririria na gweterera ni kuri umithio, ni gweterera ni kuri kirathimo na koiga atiriri gweterera ndetereire Jehova ukiririirie atari na maundu maingi agimweterera tu akiririirie nake hugurari amwerekerari akeigua kiriro giake. Muru na mwari wa ithe witu wetereire Mwathani mathaa maigana, wetereire Mwathani thiku cigana, wetereire Mwathani miaka igana, no ukiririirie, no umwetagirira, kai wanogire, kai warikirie maundu ukiuga Mwathani ni agire ukuigua kirikania nake, kai woigire ati na manatithero nduguthi na mbere na gwetera Mwathani ndoka gukumiriria na gugwikira hinya na ukwira weterera Mwathani o ukiririirie ni tondu aria mamwetagira makiririirie ni aigua kiriro kiao na igua kiriro kiao. Muhari wa igere akagati akinduta theinie wa irima riuru ria muro o theinie wa itombo ya kuu mutoro-ini agikinyithia maguru makwa ihiga iguru mekinyere yakwa kimirumia ati Mwathani oka maundu ni macenjagia, Mwathani oka situation changes, Mwathani oka ona maritwa ni macenjagia, Mwathani oka muturire-ini twamwita ni atugaruriragira mwikire wa maundu, Mwathani oka ni twetagwo arathime, Mwathani oka ni twetagwo ahotani, Mwathani oka maundu maitu ni magagira, mirimu ni honagwo, uhoro wa kumiririo ni ugiaga hamwe na andu ake, mawira makoneka, mawira makagira, miturire kagira, oi ona bururi ukagira na micii kagira. Mwathani oka na riri oka twamweterera tukiririirie ni akaga maundu manene miturire-ini itu, ni akaga maundu manene na gacenjia miturire-ini tu tukagia na kiambiriria kiega o nginya riri oka ri ona moko maitu akamarathima kana tiguo mundu gwetwo Frozi wa Ngui. Niguo Mwathani ukira yothe me mitambo-ini no mekire o ta uria mekwenda. Yeah.
gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga maya makwa maya nĩ marathimĩtwo nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Thank you Frosi Wangui, thank you Maya Moko, nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema gĩkagacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga ona maku marona thimo ũronaga umithio wa mawĩra maku na maũndũ marĩa mothe wĩkaga na wĩra ũrĩa wothe ũrutaga ũrogocithagia Mwathani arokũrathima wĩrathagĩre maũndũ mega wĩrathagĩre irathimo mũtũrĩre-inĩ nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani tũgĩthiĩ wega na mbere na kũrikĩria nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 43 emini thaa 8 atigia ndagĩka 14 ĩni na nĩtũtwaranĩte wega na geithanio kũrĩa parish ya Kayore ya kanitha wa PCA ona nĩ atĩ makĩrathimwo nĩ Mwathani na hena family ĩtigĩtwo nĩ mwendwa wa mume wa PCA Kayore Church ũgwĩtwo Millicent Waguna na ararĩ nginya wa Women's Guild na wa Health Board na mũtigaire Millicent Waguna agakĩhurũkio mũthenya wa Tuesday mweri 24 wa ĩrĩ na kwĩna memorial service PCA Kayore Sunday mweri 22 thutha wa Kikuyu service na andũ nĩmakĩoma na Kayore Church PCA inashana thukuharia mathiko na arokĩhurũka ũhoro mwero wa ithe witũ Millicent Waguna na arĩa othe mũragerera mahinda maritũ Ngai witũ aromũiguĩra tha aromũririkana aromũmĩrĩria mũhe thayũ wake na okage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere tũkĩhoka Mwathani tũgĩtĩkia Mwathani atĩ nĩ egũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona hena gĩkundi gĩa Tendawe Magĩthũrai Poreni Joyfrey Mwangi Rongo mwe wanyu nĩ gũtigwo nĩ brother ake Peter Kagwanja kana Igate na gagĩthikwo mweri 26 wa kana Mũrang'a Maragwa gĩkĩndũ mitha nĩ thaa 4
mutumia wake Mire Muthoni na tuire tutwake meyumiririe poreni sana na rage othe muragera moritu Ngai aromuririkana. Florence Mukamire ndakuona Jenny kama mware wa Gicukiri Jina wa Ruguru Jacinta Mugona waona may God bless you and do you good na mwike maundu mega guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wotugi no tana tutwaranite wega na ni ati maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe Ngai ni mwega na ni mutugi. Na riu njetekeria njire congratulations Ng'ang'a wa Njoroge. Ng'ang'a wa Njoroge ni muthomi wa uhoro etagwo James Ng'ang'a of Njoroge. Ni tondu James Ng'ang'a wa Njoroge mothe mena mwendwa wake ni marathimitwo na kana ga kahi na ni ati riu turakienda gwikura congratulations Ng'ang'a Njoroge and family ni tondu ni murathimitwo na kahi gwitwo Wayne Njoroge Ng'ang'a. Ngai arathime Wayne Njoroge Ng'ang'a kure akiuhigaga akinenehaga akiendagwo ni Ngai na andu agacire na agatuika mundu kuri na Ng'ang'a wa Njoroge na mwendwa waku na family yanyu murathimwo na muthereme na Ngai amwike maundu mega thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Tugiota thaburi ya 40 muhari wa 3 ati agigikira kanua gakwa rwimbo rweru orwa ugoci ngocage Ngai witu naruo. Andu aingi marionaga uguo na magetigira magwate kwihoka Jehova. Ona tukuga tana umwe wa mbui tu hamwe na family ya Ng'ang'a wa Njoroge ati titawe urekagio Mwathani ni wikaga manene na maingi na mamagegania. Hallelujah. Nakuona muheshi Jeremia the Medu aka Mofaya wa Kuria Kayore Central Matha Mugatha. Oh yes. Reina miririro mocia kwarithi magia kukinyotora nethago andu kuikara thi umukio kihetha yutaigai uhitukitie hari thutaruheni mararara kumona ndirathinika toria mathugundire itawikire kihinda tariri na niwe uthithitio itawikitigana niwe mundu aririre ndirugendo-ini wikire yothe bataraga thino ikiwicokia riakwa na ihoya riakwa niuritangikathira. Ndiagite kuona guoko gwaku gugithika mari matikagwe migwe ya urumia mbararirie rũĩ rwa kwĩgaturumbara takena kia mũrũthi gũteremera ohayonokero-inĩ ndiagĩte ũndũ ingĩrahĩra mũnyũki itaũingĩre kĩhinda tarĩrĩ na nĩwe ũndeithĩtio itaũingĩtigana nĩwe mũndũ arirĩre ndirũgendo-inĩ wĩkĩre yothe bataraga thĩno ingĩwicokia rĩakwa na ihoya rĩakwa nĩũrĩtangĩkagia. Ndagwĩthurĩire ngĩgũtua igai na gĩtuamba kĩonokero nĩkũiganĩtio na ikiaga ndũgĩthaku gĩakwa nĩ ũnjigaine andũ nĩ macenjagia we ndũcenjagia wĩ thĩinĩ ũyũ wa ikote ndeithia ngũrugĩre tũirio tũrĩ cama itawĩkĩre kĩhinda tarĩrĩ na nĩwe ũndeithĩtio itawĩkĩtigana nĩwe mũndũ arirĩre ndirũgendo-inĩ wĩkĩre yothe bataraga thĩno ingĩwicokia rĩakwa na ihoya rĩakwa nĩũrĩtangĩkagia. nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ
wĩra warĩo ndonekire nĩ wĩra ndarutirwo wĩra wa goro kũgweta Ngai mwethi Ngai ũtũũraga gũgũthaitho thaithĩke rĩotagirio ngoro nĩ ithaithana rĩakwa itawĩkire kĩhiga tarĩrĩ na nĩwe ũndeithĩtio itawĩkĩtigana nĩwe mũndũ arirĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ wĩkĩra gĩothe bataraga thĩno ingĩwĩcokia rĩakwa na ihoya rĩakwa nĩ ũrĩtangĩkagia itawĩkire kĩhiga tarĩrĩ na nĩwe ũndeithĩtio itawĩkĩtigana nĩwe mũndũ arirĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ wĩkĩra gĩothe bataraga thĩno ingĩwĩcokia rĩakwa na ihoya rĩakwa nĩ ũrĩtangĩkagia Titawe urekagio mwathani thegio na umu wa boy. Asante sana we wothe we mitambo-inĩ na geithanirio kuria PCA Macedonia Kayore Parish. Sande tuko pamoja kwina giathi tuhunjie hamwe tuigue uria Ngai arenda. Sande no na Ngai aromũrathima. Njĩtĩkĩria rĩu ngũhoere mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai mwega na mũtugi na mũigwatha nĩ twakũgoca nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera ona gũtwĩkĩra maingĩ na manene gwatona gũturĩria mbura nĩ tũkwĩra mehia na mahĩtia maitũ ona ningĩ twĩrekererie na kũrĩ we mwathani tũteithie gũgwathĩkĩra na gũkũigua mwathani ona mũno gũgweterera ũtũkirĩrĩirie mwathani nawe nĩ ũrĩũkaga ũgatwambararia ona toguo ũgekĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ amũkĩra ngatho kuuma ũriko-inĩ wa ngoro citũ rĩu maũndũ maitũ mothe na mabataro maitũ twamaneana na kũrĩ we atĩ wĩtĩkĩre gũtũhingĩria nĩ tũkwĩra na tumbũre mehia maitũ tĩkĩra gũtwana na andũ aku kũhonia arĩa arwaru kũmĩrĩria na mena kĩana maithori twanana na andũ aku mwathani thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ tũmenyagĩrĩre mawĩra-inĩ matũũra-inĩ bũrũri-inĩ mĩciĩ-inĩ ona kũrĩa guothe tũrĩkoragwo mwathani mũigwatha ona arĩa menja wa bũrũri ũromaririkana ũtongoria wa bũrũri ũtũneana na kũrĩ we maũndũ mothe matwĩgiĩ twamaneana na kũrĩ we ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra kũgomana na mabataro maitũ marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka ona moritũ marĩa andũ aku marakĩra tondũ nĩ ũmoĩ mwathani Ngai-rĩ ũkomahingĩrie rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe honokia na matahonokete na mahonokete matũrie kĩnoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku ona ũgĩka ũguo Ngai inoro rĩrathime na othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire rĩu arĩa othe moima mĩtambo-inĩ kũndũ gũtiganĩte Ngai komana na mabataro mao maririkane no mekire maũndũ mega ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 tukĩinaga rũru ũgemu wa thakame na congratulations kũrĩ atungatĩri othe a kanitha wa Presbyterian tondũ rĩu nĩ hĩndĩ marakũngũĩra mĩaka 100 kuma mũndũ mũirũ wa mbere kwamũrwo gũtuĩka mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian kwarĩ mwaka wa 1926 kũrĩa tũmũtũmũ na thogoto na igongona ĩrathiĩ na mbere kũrĩa tũmũtũmũ rĩu rĩngĩ nĩ rĩa mweri 15 wetatũ kũrĩa PCA Church of the Torch Agiado na mũndũ gwĩtwo Anton wa ihenya ũgeithĩke mũno na ũgeithĩrio dad etagwo Karusi na your mom wa Duta marathimwo mũno mũno nĩ mwathani yona Jenu wa yakĩũbarikiwe sana na rĩu ndamuneana moko-inĩ ma Ngai amũmenyagĩrĩre amũraithagie na amũgitagĩre na amũrangagĩre na amuonekanagĩre na agomanage na mabataro manyu naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha menye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ gĩikare na inyuĩ gĩthiage na inyuĩ na gĩtũrage na inyuĩ kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya mũtũrĩre-inĩ wanyu wothe rĩu o nginya tene na tene amen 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 na ndakena nĩ gũikarania nawe njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ thutha ũcio timu ya kũihũria Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira megũkorwo ha mĩtambo-inĩ nĩ tondũ wa kũihũria good afternoon
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni athiĩte na mbere na gũtetera ngirimiti ũnyitanĩri gatagatĩ ga thirikari yake na thirikari nene, akiuga gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũthamĩirio thirikari nene. Sakaja ugĩte ũnyihu wa mbeca nĩguo ũtwarĩrĩire kwĩgucia kwa ũthii wa na mbere na ũtungata kũrĩ mũingĩ thĩinĩ wa kaunti. Augĩte kĩgĩna makĩria gĩa ciringi bilioni 80 kĩrĩa gĩtanyĩtwo kuma thirikari nene nigikuhura Jackie Mihang'o ino-inĩ na wakamukwa nuri na ripoti ino. Lakini nisipotetea mwananchi wa Nairobi, nani atamtetea? Nani atatafuta hizo hela zaidi? In fact, if anybody is to look at it, this deal is more for the county than for the national government. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja athiĩte na mbere na gũtetera ngirimiti ya ũnyitanĩri ya bilioni 80 gatagatĩ-inĩ ga thirikari yake na thirikari nene, akiuga kwa ihinda iraya thirikari yake koretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ũnyihu wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũhũrĩte breki tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ino. NMS was a transfer of functions. Rais amesema sio transfer. A transfer of functions creates an institution. Gani imetengenezwa hapa? Tumesema kinaga ubaga. Nairobi will run those functions ambazo Nairobi. Na zile ambazo tunasema ongezeni nguvu kwa za national, ongezeni hela. So it's additional support. Lazima nitafute hela zaidi ya, if I can get more support. Should I refuse it? Oho Sakaja ni akomithetie aria marakararia unyitanĩri ucio, akiuga muingi wa Nairobi ni ukuheo kanya ga kuruta mawoni mao, akiuga muoroto ni gutigirira ati ni mamukira motungata ma bata. Saizi tumekubaliana kila ward zaidi ya ile mabarabara ambayo tunafanya kama county tunaongeza more than 1 kilometer, 37 billion. Then kuna mabarabara ambayo nimeangalia nimekagua nikasema haya yana matatizo, mengine yao ni ya national government lakini walikuwa wajapo paumbele. Kama kungekuwa kuna ushirikiano ingetatuliwa aje? Mambo ya mataa, Nairobi kuna 65,000 street lights. Stima zisipokuwa sawa, it becomes a national security issue bila kupeana mamlaka. Uge wa Sakaja utumurite mawoni ngũrani kuma kuri muingi, amwe a jube kuma wadi-inĩ itiganĩte makanyita mbaru ngirimiti ĩno. Uyu ari MCA wa Kawangware Frederick Njogu. Coketie ngatho nĩ ũndũ wa national government. To national government nĩ nyitanĩte rĩu na county getha ĩhote gũtũteithia gũtheria Nairobi, tondũ Nairobi nĩ gũkoretwo na rationing ya maĩ maita maingĩ, maĩ magakorwo matiraigana, na ikĩona twĩna thĩna wa siwa gũtũrĩka, kũhinga gwa siwa, tondũ maĩ gũtirĩ na enough ma gũteithĩrĩria gũtheria gĩko kĩu. Arĩ na mũciĩ wa tũginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu ni makumithitie ngahĩha iria ikoretwo ikioneka hindi ya mĩcemanio ya ũteti bũrũri-inĩ. Maugĩte mwerekero ũyũ ũngĩthiĩ na mbere wahota kurehe wagagu mũnene rĩrĩ bũrũri ũrethagathaga nĩ ũndũ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Makiarĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret, rĩu ningĩ marenda atongoria kĩũteti gwĩthemana na mĩario ĩngĩgayũkania mũingĩ. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Aikari aya marauga atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno kuona ũrĩa ngahĩha ikoretwo igĩtumũka mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, na makauga maretigĩra atĩ maũndũ mahota gũthũka ona makĩria mbere ya gĩthurano kĩnene angĩkorwo makinya ma naihenya matikuoywo. Rĩu maũndũ ũrĩa marathiĩ meyumĩrĩtie na muonere wakwa rĩ, na muonere wa maũndũ rĩ, bũrũri ũyũ ti mwega na ti kwega. Koguo harĩa mbere harĩa 2027 kuo niĩ nĩ ndingĩhoya andũ aitũ mwĩmenyererei, muhoere bũrũri ũyũ na mwĩhoere, tondũ maũndũ ti mega kũringana na ũrĩa marathiĩ na mbere. Tuwezi kuwa katika nchi ya demokrasi na bado kuna changamoto ya mtu kutosema maoni yake. Kama Sifuna ana maoni tofauti na serikali, anafaa kwanza apatiwe security na awe protected. Mambo ya kutupia mtu tear gas ni mambo ya 19 sijui ngapi. Hii ni nchi yenye iko na demokrasi na mtu ako na uhuru ya kujieleza. Mambo ya kupigana na kurushiana tear gas, kwa sababu at the end of the day kama watu watakataa kusikia mambo ya serikali, kitu itaamua demokrasi ni ballot.
makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathiĩte na mbere kũria atongoria othe a kĩũteti metheme kũruta mĩario ĩrĩa ĩngĩgayania mũingĩ na handũ hake mahunjie thayũ nĩguo bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere kũgĩa na ũrũmwe. Gloria ateti othe gũtarĩ kũnjari mũrengo ũrĩa mũndũ arĩ wa gĩsiasa andũ matigĩrĩre magĩgĩa thayũ bũrũri-inĩ ũyũ tondũ gũtarĩ thayũ gũtirĩ maendeleo no maheni matheri tũngĩkorwo tũkĩhenia. O mũndũ atigĩrĩre nĩ agĩa na thayũ ngoro-inĩ ona kĩaria agatũmũka ciugo itekũnjuga thayũ wa bũrũri ũyũ nĩgetha bũrũri ũgĩikarĩke na arĩa andũ makĩrute mawĩra na uchumi ũcio mũkĩendete gũkũria ũgĩkore makĩria. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa kenda njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.